Wacogoni nä kä no nyambire kå reha mbiru nä å rä a å gä thimbä te kaä nguo ciohokire Mbiru ciĩna bata kũngĩra. Aca we ĩhĩ we niĩ ndingĩenda mbara. Haya. Niĩ ndingĩenda mbara nawe. Gũkũ kwanyu guothe nĩ kũhuanaine. Mĩrango nĩ ĩhuanaine wa kĩrumba. Ũtiganu no ruga. Niĩ ekoranga kwa Imo FM. Nĩ ndakuona ũkiuma kũu. Nĩkuo ngũingĩrĩte. O marenda ũmahe matirio. Ehe, ndaigua putu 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 ndiranyitwo ũrĩa marauga. No nĩ tondũ nĩmona gĩkĩ ithe ti gwa kĩrĩa. Meciria. Yes. Meciria nĩo ndarehera kĩ nyamũ ĩno. Na nĩ wanjiga mũno nja wa kĩrumba na njũkire thaa ĩmwe. Ndionete toro. Show yanjagia thaa inya. O nĩ inya. Twamba tũina rĩ nĩ thaa inya na nuthu. Haya. Nginya thaa inyanya. Wacogoni kũhiana atĩa? Good morning. Good morning. Kwanyu kũhiana atĩa? Guten Morgen. Guten Morgen. Nĩ Morgani. No twa Morgani. Kwanyu kũhiana atĩa? No kĩgeithia Stacy. Stacy ũmũthĩ nguo icio nĩ ciaraiha. No ũroka hihi to Stacy ndangĩthera ũguo. Nĩ mũthikabu. Haya. Nĩ bishop wanyu JJ. JJ. He, gũkũ rĩu tũtiraima narua. Nĩ kanitha priesthood othe kĩrĩ gũkũ tondũ nake ngwatanĩro tũkũmĩkĩra o kũ. Tondũ wĩ mũcirika. Tondũ wĩ mũcirika. Karibu. Asanti. Tũtionete toro wa kĩrumba. Mũkomaga rĩ? Ma. Biũ biũ niĩ kwanja hakwa rĩ ndionete toro. Nĩkĩo wĩ mũrakaru. Nĩkĩo ndĩ mũrakaru. Na nĩguo niĩ ndĩ mũkenu nĩkĩo ũtaranjĩra kana ndĩ smart. No ndũngĩgĩkĩra ũguo mũthikabu ategũka. Wekĩra ũguo to mũthikabu nĩ aroka wa kĩrumba. Nĩ gũtĩa maguta. No nĩ gũtĩa maguta. Ndĩe na nyue. Mbangũ rĩ nĩ iratĩa maguta hihi mbangũ. Kaĩ mbangũ ciĩ njũru we nawe tiga ũgĩcagi. Jezebel wekĩrire icio. Jezebel atũraga na mbangũ ũguo. Ũguo mbangũ ĩhakanagio ũguo wa kĩrumba. Na rĩa mũico aimire ngoroba igũrũ akĩgwa. Mwĩrĩ warĩirwo nĩ mahuru. Wĩmenyerere ndũkarĩo nĩ mahuru wa kĩrumba. Na to mahuru nĩ mathirire rĩ, mahuru nĩ arũme a Nairobi rĩu. Wĩmenyerere mũno. Nĩ ũndũ wa mbangũ. Nĩ ũndũ wa mbangũ icio ti njega. Ekĩraga ũguo. Ĩni. Haiya. Arutaga wĩra ũrĩkũ Jezebel? Wa gũtega. Thamaki. Jezebel atagaga thamaki na kũiya mĩgũnda yene mena mũrũme. Aca niĩ ndikũruta wĩra ũcio. Niĩ tiga nĩ tũmĩgathe nĩ nyendete tũ jewelries. Ngacoka ngakĩhumba ũguo wona ndĩ mwega. Thikati ĩno na nĩ ya gũtica. Wacũgũni. Nĩ ndamaka. Wardrobe yaku ĩyo thikati yuma nayo kweri. Ti kũhoya wahoya. Aca. Wa batha mũrira athiaga ũguo. Tũngĩikaranga nawe nĩ ũkũmenya. He matukũ ma gwĩkĩra ũrĩa ngwĩkĩra. Friday ngwĩkĩra ũguo. Ta rĩu wakorwo nĩ tũgathiĩ nawe Kawangware tũtirĩ nawe hau BP. Twĩ nawe biũ. Nĩ ũkona ũrĩa ngekĩra. Na rĩu rĩ. Ũndũ na ihinda rĩaguo. Wĩre mũthikĩrĩria kũrĩa ũrathire hwa ira twacemania kana ndĩmwĩre. Nĩkĩ ndĩrakĩinũkire? Ndĩgũcũthĩrĩria ũguo ngona ũyũ nĩ nduthi hau ũguo. Wekĩra hero kĩra atĩ helmet tũtigagĩkuona wa kĩrumba. Na nĩ ũragia na thimũ mũno ningoje babe ningoje. Na ndathikĩrĩria rĩ mbeci ĩyo ti ĩrĩa tũmenyerete wa kĩrumba. Nĩ kwĩ kĩmbeci tũiguaga kĩngĩ tũkona nĩ ma. Nĩ ũĩ nĩ njũĩ nĩ wahĩtirie. Twathikĩrĩria mbeci ĩyo sa. Una sit. Una cheat. Niĩ ndĩrethiĩrĩire njimu ndĩrainũka. Ũhoro ũcio twarutaga rĩrĩa twarĩ airĩtu. No ũragũkuire na nduthi. Ũratiga ngari parking wa kĩrumba. Ĩ atĩ nĩgetha ndũkonwo kũrĩa wathiĩ. Ũkĩnjũthagia kana nĩ ndĩrakuona. Nĩ niĩ ndĩ kanya thiaga na niĩ thiaga na ũtheri. Nĩkĩo ũtanona toro? Nĩ ndingĩona toro nĩ kũrigwo kĩrumba nĩ kwathiĩ na nduthi. Ũcio etagwo gym instructor. Nĩkĩ ekaga? Gũtũbundithia kũnyihia kiro na kũma gũkũ na gũkũ thũnũ. Na ndĩrakuona ĩna kamũbuto gaceke. Karakũnyita ũguo. Nayo ti nduthi. Ĩyo nĩ maithikiri ya kũ work out. Rĩu ĩno Nairobi nĩ gũkũraga. Nĩkĩo wagĩrĩte ũguo? No kũgeria. Ona ndĩroria athemba gacoka rĩ niĩ nyinũke. Nairobi nĩ kũnyonia maũndũ maingĩ mũno. Nairobi ĩno. Tondũ ndũrona toro. Itanakĩona toro. Nĩkĩ? Wacũgũni. Niĩ ndĩ kuma gũkũ thaa ithano cia ũtukũ. Ngai, twatigana? Twatigana. Nĩ kwamba gũthiĩ ũguo Nairobi. Rĩu ũtiagĩtuka. Niĩ kwĩ handũ ndĩrathire ndĩrarũgama ũguo akĩrumba njetereire ngari. Mũtumia mũthingu mũhonoku. Ndĩrarũgama ũguo. Niĩ ndĩtiranĩtie ũguo rĩ. Mũthuri wa mbere arahĩtũka. Twende. Ndamwĩra wapi? Ni bao ni unauza ngapi? Ngai. Ati twende na mia. Haya. Athuri nĩ marandora makanjĩka ũũ. Kũhingĩra nginya ritho. Njikara kamwĩrĩ karĩa athũngũ mendaga. Nĩko. Ũguo nĩguo mũthũngũ. Mendaga kamwĩrĩ gaka. Haya. Inũkaga tene. Njikarĩte hau rĩ. Aya airĩtu. Ũmwe ahĩtũka. Na ndarĩ nguo. Ũngĩ akahĩtũka akanĩtie. Ngai. Ndĩrarigwo nĩkĩ. Mũthuri ũmwe aroka na nduthi. Tewe ĩragũkuĩte. Aranjĩra madam twende. Ndamũri nĩ kũmũrathia nja. Ndũrore hau rũgongo rĩ. Handĩkĩtwo Koinange Street. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũrutagwo wĩra gũkũ ũguo. Nĩ gwĩbika gũthiaga atĩa ũtukũ? Nĩ 24 hours economy ya Kenya. Haya. Niĩ ndĩreinũkĩra. Ndaiga niĩ maũndũ macio nĩndagĩtiga tondũ ndĩ mũhonoku. Ningĩ kĩonoko kĩa mĩaka 34 rĩ. Ndũngĩgĩita thĩ na mũthenya ũmwe. Ndingĩgĩita thĩ nĩ tondũ wa mũthuri ũrahe igana. Atĩ na tondũ thire kameme. Nathire kameme. Niĩ gũthiĩ gwakwa rĩ, andũ mahana wa itũra. Maikare ũtĩ ũũ. KCV. Ĩno nĩ ya mwarĩ wakwa. Mwandĩkithia kameme. Ndema niĩ nũ nyandĩkĩte. Niĩ njikarĩte ũguo rĩ, ũyũ wa Kairũ. Wa Kairũ nĩoka na CV igana ũguo. Ona kerenda wĩra? Ĩni. Atĩ njũrĩria kameme. Nĩ njũĩ nĩndandĩkire marũa, kameme ndikandĩka. Ĩ ndĩrarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ. Andĩkĩte marũa marĩkũ? Nĩerĩga kwandĩka marũa. Ndikwenda wĩra. Ndĩka mwana ga cũcũ. Kwenda kĩgio. Rivalry, rival. Nĩwanyita atĩ rival from affecting area. Nĩwanyita? Anjĩra niĩ thiĩ ũnjerie tu kameme. To wa Kairũ atiga wĩra rĩ. Na gũkũ andĩkĩtwo wa maid rĩ. Nĩ andĩkĩtwo maid na mũtumia mũkũrũ ũguo. Arambĩrĩria kwendia mĩthuguiti. Haya. Ngai. Mũtũrĩre mũikarĩire. Haya. Mũno. Rĩu arandehera CV. Ndama rĩu rĩ, we kũu tũtingĩkuoya. For now. Tũtiendaga ngoro hũthũ. For now, sir. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ingĩũkaga kũhunjia. Ndĩramwĩra wa Kairũ ngĩhunjia kĩnau nĩ harangũnjiri. Ndĩrakima we tigana. Kwĩna mwene. Kwĩna mwene. Niĩ ndĩ hau rĩ. Cibũ aroka. Ngai. Na headman. Atĩ nĩ ũthiĩte wega mũno. Atĩ nĩ ũkwenda gũtue DO. Ndĩramwĩra niĩ itagĩthomete. Nĩguo ngĩranjĩka ũũ, tiwe ndĩraregire. Niĩ ndĩ hau rĩ, ici thimũ. Rĩu mwana wakwa Joe ndamwĩra ke nĩwe PA rĩu. Haya, we PA. Ĩni. Haya. Aya thimũ ici. Njikaĩte ĩyo thimũ. Wa Cũgũni. Wa Cũgũni. No tũkũiye kũu ũke gwitũ. He hũrĩirwo nĩ redio ta inya. Inya. Ũĩ nĩ ndihenanagia. Aya, Stacy noma. Atĩ inya. Redio inya. Ngai wa matu-inĩ. Matikĩreke twambe tũgĩkũrutange wĩra kĩrĩ o ira. Mũtireke. Ndamera. No gĩtũraga gũkũ na matiragwĩtaga kuma gĩcagi. Ndamera. Ndingĩtiga wa kĩrumba. Ningĩ twaima he kamũka arandwarire kagoro. Nĩ mũrĩndwaraga. Nĩ mũrĩndwaraga. Njikarĩte hau rĩ, redio cia gĩthũngũ iranjĩta. Haya. Atĩ come wa Cũgũni. We value you. Come over. Come on. Ndamera sa. Ndikameme for now. Ndingiuma. Niĩ ndĩ hau rĩ, mũtumia ũmwe aroka. Aya. Na riboti ya ndagĩtarĩ. Ngai. Mandarĩ na nĩ witũ na Ngai. Nĩ mũrwaru arathekera wa kĩrumba. Mũrwaru. Mandarĩ na rĩ, ekuonana na mũborana. Kuma hau tũtirĩ nĩ atĩa kũrathire ndahota nginya gũthiĩ. Mandarĩ na rĩu nĩ witũ na Ngai. Ndaramenya andũ. Ndĩrathiĩ anjĩta gĩkonyo. Gĩkonyo witũ nĩ woka. Ndamwĩra nĩ wa Cũgũni Mandarĩna. Na ndanamwĩra honokia karega. Arwarĩra o haha. Haiya, ũkĩmwĩraga? Ngĩmwĩraga tiga. Koinange matikwega. Agĩcemania na mũborana anga mũ Nigeria. Akĩmwĩra come, come we go. Na magĩthiĩ. Athiĩ akorire atĩrĩrĩ. Ĩ nĩ kũrĩ athuri anene no menyere atĩ ithuĩ akuhĩ anini ũguo. Ngai. Ha? Rĩu nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru ndahota gũthiĩ. Jehova. Tũramwanĩra ũguo tũkamũtithia riũa. Rĩu e thibitarĩ. E thibitarĩ. Rĩu nĩ ũramwĩrire nĩ ũraroka wĩra ũmũthĩ. Ĩ no ndĩramwĩrire niĩ ndingĩagũthiĩ wĩra atĩ tũke nguone. Ona matunda arehirwo hau nĩ akĩgathĩ rĩ na Elda Kĩongo rĩ ĩ nĩ niĩ ndĩte. Atĩ? Ĩni. Ndarahota nginya kũrĩa. Kwĩ mũrimũ wa kwĩyendera na wotũrĩka. Rĩu hau nĩho ũracokire gũthiĩ gũkoma. Nĩho ndinakoma. Mũthuri wakwa aranjĩra rĩu ndakũigua kameme rĩngĩ nĩ twatigana. Haiya. Ndĩramũria nĩkĩ. Agatonye makĩrĩ kũu. Na nĩguo thakarĩte thikũ ici. Ndamwĩra Gatonya is not my type. Ndamwĩra uga ũngĩ. Anjĩra gathaiya. Gathaiya ca. Ngoni nĩ aranjohetie haha thĩ. Ndarakwenda. Ĩni. Ndamwĩra ngoni ca. Kĩrathi gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ĩ ngarũiya. Keni ngarũiya ndũĩ nĩwe mũnene wanyu. Ndũrĩ wa kĩrathi gĩakwa. Ĩ gathukĩ. Gathukĩ mũndũ. Nĩ andũ athiĩ agathukane na kũu. Gathukĩ ca. Already wĩ demand igũrũ. Ĩni. My God. Niĩ demand nĩguo the rĩu demand nĩguo ndĩ. Ĩni. Rĩu nĩ ũgũbarĩria kĩrĩa ũgũtũrehera ũmũthĩ? Nĩ ndĩ hau rĩ nĩ ũhoro gũkaga. Niĩ tuokĩra. Ngai. Ndambi kũigua mbu itũ nĩ ndarigwo nũ ũcio ũraiga mbu. Na nĩ hĩndĩ ndakoma nũ ũratũkĩria na mbu. Gũcũthia rĩ. Kai nĩ Wanjoĩ. Wanjoĩ araiga atĩa? Wanjoĩ marairio makĩrio nĩ thuraku. Nĩkĩ? Nĩ thuraku. Na ndanamũkania gĩko mũtumia ndaiguaga. Mairio makarehe thuraku. Metoro atĩ aiguire pa. Ario nĩ thuraku. Ona thĩna nduma hau. Ta kũrĩa cikũmũrũmĩte. Na nĩ thuraku itirĩ mĩtugo wa kĩrumba witũ. Thuraku no itige iniũrũ. Wega biũ. Itige magũrũ na moko. Citige gĩthũri. Ũmũteithirie nakĩ? Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Hau no ngũtonya kũruta thuraku kweri. Aca, we ũka kameme. Ndameka njũke kameme. Niĩ rĩ, ndamwĩra rĩu no tũgũthambirie na maguta ĩ. Nĩgetha thuraku icio tondũ nĩ citigĩte maguta mũno. Niĩ ndĩ hau rĩ. Ndareherwo Kenya. Haiya. Nĩ mũtumia wĩtagwo Koech. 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 Ndĩgĩtetia kũu Kenya. Niĩ twĩ hau rĩ. Niĩ ngĩthiĩ gũkunũra atĩ njũĩ atĩ nĩ kanyamũ keho rĩ. Hatirĩ kĩndũ ndikerũrĩte tiga ũtinda ũkĩrora. Nĩ ũhoro. Nĩ ũhoro. Kwĩna ũhoro. Ĩni. Nĩ ũrakĩra ũkona harĩ gũkerũra Niĩ ndĩreciria atĩ nĩ mũrũciki ũnyuire. Ona ti mũciki we ũrorereirie. Tondũ wĩna ũhoro. Ndĩna ũhoro. Umĩte kũ we nawe mathĩna marĩa magĩkũkabĩire ũtukũ. Tũraire tũkĩrĩra wa kĩrumba. Twarara tũkĩrĩra piũ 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 piũ. Ũrarĩria kĩ? Twĩhumbĩte nguo cia makũnia twĩta atumia gwitũ gĩcagi. Tũkĩhoyaga rekotayara na koto. Nĩkĩ kĩũru? Mũnene witũ araiga arenda kũragwo. One time. Tũraire tũkĩrĩra biũ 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 itũra rĩgima. Tamaka. Ũrenda kũhũraga. Ngai ti mũndũ. Na kĩrĩa gĩtarĩria rĩ. Ti mũcinga kana kĩ. Kwĩ ndawa ĩkagĩrwo. Ngai. Athiĩte nginya research-inĩ akarora nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩngĩthiĩ mĩeri 3 wĩ sawa. Mweri wa gatatũ ringe thĩ. Akona nĩ marathioni. Nĩ kĩ kĩngĩtũma akona nĩ gatawa kĩhokani ka yerũ. Ti ka blue ritarĩ nĩ ka yerũ. No ũramũnengera gatawa gaka no ũrabanga kũmũnina. Ndanaiga wega biũ. No kwenda atĩ mũrenda kũnjũraga. Ngai. Arakinya handũ arakara. Nyitai. Haya. Nikujia nishike kama niko na makosa. Rĩu nĩkĩo mũraire mũkĩrĩra? Tũye tũkĩrĩra. Mũkĩhoyaga Ngai. Tũkĩra mwathani marora. Ora mũthuri ũcio nĩagirie maũndũ maingĩ mũno. Baba. Kama hutagio arĩa ega baba. Ithuĩ tũkĩhoya ũguo tũkĩhoera mũthuri tũtingĩrĩte ndeto-inĩ wega. Tũkĩhoya ũguo rĩ. Nyingĩ waru cia igambu. Gũthiĩ kuo rĩ atĩ kwĩna majini. Ngai. Twageria kũhoya twaitwo. Ngai. Pastor witũ na nĩ ũrĩa hinya Pastor Kĩnoru anyitĩrwo haha haya maiga hatutoki haya niĩ twĩ hau rĩ ũyũ mũtumia wĩna stocking cia buraki eko atĩ anga nĩ wa tourism aretwo mĩano. Mũtumia ũcio ndatũkenetie twĩ ta atumia. Ũtithiaga ũguo. Nĩ wa gwitũ. Nĩ wa kwanyu. Nĩ waziri. Nĩ waziri. Nĩ wa gwitũ. Ma mũtumia ũcio athiĩ wardrobe-inĩ etha nguo. Ona reke njoe thuti iga thuti ca. Reke njethe mũbuto mwarie ona ca. Kamithi nĩ kega. Mĩano ca kamithi ca. Mũtumia ũcio etha stocking njirũ ya buraki. Ona niĩ nyũmba ndingĩikara. Nĩ riko ngũikara, nĩ ikũmbĩ ca, nĩ kĩoro. Athiĩ handũ kanyeki-inĩ. Tũrĩ hau roho wa kanyeki-inĩ ũrĩa ũbuataga Zebedi wa mũkora. Anga nĩ roho kwenda kũmithio mũno. Angĩkorwo nĩ ũrakora nginya CS agathiĩ kanyeki-inĩ rĩ, athiĩ akoma kanyeki-inĩ ũguo. Akoma wega. Aiga reke ngome na nda. Ndikuonia Ngai nda. Eke ngome na mwena asa. Akĩrĩ tizi areka. Tizi yao. Athiĩ akoma ũguo na nda. Riũa rĩamũmũrĩka wega mũgongo. Ĩndĩ ona stocking ĩmũnyitĩte ũguo ithuĩ atumia twĩ gĩkĩ Ngai. Mũtimuhe gacuka. Anyita magũrũ ũguo atambũrũka ũguo. Ũguo. Atambũrũkia kũgũrũ ũguo. Acoka akoma. Ningĩ akoma na nda ũguo. Oya magũrũ igũrũ wa kĩrumba. Twatuĩria atĩ nĩkĩ areka rĩ. Atĩ nĩ yoga. Ĩtagwo yoga. Ona ndekũrĩa gĩathĩ kiumia. Nĩ kuoya magũrũ igũrũ. Nĩ kuoya magũrũ. Mũtumia caca. Maũndũ mangĩ nĩ ma athuri. Nĩ twamũruta nginya ngwatanĩro-inĩ ndagoka. Ambe ahere tondũ maũndũ macio tũtimerĩga kũmona. Na nguo iria ekĩrĩte. Na nguo iria ekĩrĩte. Rĩu nĩ ũgũcoka ũkĩona toro. Niĩ ndinakoma. Ngai. Ndahũrĩrwo thimũ. Me Caina. Ndarigwo nĩ me Caina. Caina rĩ na matũire Caina nĩ ũndũ mũritũ. Anjĩra ingĩra. Niĩ nĩ gwetha thimũ. Canja hau thiĩ online. Nĩ magĩkinya Caina. Endia ngũthiĩ itĩ. Aiga niĩ ndigũtũmĩra itĩ Kenya. Na ndigũthiĩ ndĩika. Tondũ nĩ wamenya kwĩ hĩndĩ erĩga kũhũrwo nĩ andũ. Mũthuri ũcio ekĩrĩte magathuti kega, kanyoroku kega, pio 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 pio. Hau na gĩthuti kĩega. Mũtumia arĩ na kitenge. Kitenge ti kĩega. Gwĩ itenge njegega wa kĩrumba kĩuca. Andũ makĩaria biũ makĩaria meciyo cenjia wa andũ a mũtumia arakiuga sĩ mũno. Sĩ nomo. Sĩ mũno. Nĩweyo nĩguo yugaga gwitũ. Sĩ mũno. Yes. Araigoka. Ũkaga kĩndũ wakwa. Nĩ tũtigane na wĩra. Nĩ wakwa takandiga. Nĩ ũmenye arũme mena guoya atumia ao gũthiĩ gũthambio na kwagĩrio nĩ mũhonokania. Arũme mena guoya. Nĩ akuoya twarwo kwĩ eci. Ũmuonage gũkũ mũgacemania mĩkawa-inĩ mũkĩinaga inyuerĩ. Arũme mena guoya mũingĩ mũno thutha ũyũ. Arakua wake. Arakua amũroka. Kitenge ambote. Mũtumia ũcio thikũ ici arathera ĩ. Metha gaturaki kahuanaine. Marĩa arĩ ũguo. Rĩu tuona ndũgũ nĩ yarũma biũ, wendo nĩ mwega biũ. Nĩ manyitana ũguo. Nĩ mahaica ndege. Nĩ mathiĩ Caina. Makinya Caina rĩ, Caina anga andũ matiendanaga, matindanaga moko. Makiuma ngari rĩ, no uge nĩ gũteng'erio. Mũthuri agere ĩno, mũtumia agerere ĩno. Twarigwo atĩrĩrĩ, mũtumia akĩhiũka mbere kaĩ arĩa athiĩ Caina. Nĩ wanyita? Hihi tũra expectaga atĩrĩrĩ, nĩ magĩthiĩ Caina. Mũthuri mũrata witũ. Na nĩ angũragĩra Caina mũthuri mwega mũno. Handũ ho mũnyite guoko rĩ, ndakahurio nĩ tũmĩcaina rĩ. Watiga mũtumia na ũthutha. Reke tũthomerwo mohoro tũcoke. Ũtathomete rĩ. Ũyũ mũ president wa Tanzania. Ngai. Viumbe tokeni kwangu. Nyitĩrĩra hau ha viumbe. Ndagĩka ĩmwe. Ĩ ngaroiya. Ĩ ngaroiya ndũkwenda twambe tũhutio rĩu. Nĩkĩeka. Ngaroiya rĩ. Nĩ araimire. Tikwenda. Ngaroiya rĩ. Nĩ arikana aratũraga kũrĩa. Nyitĩrĩra hau. Nĩ ndanyita. Ngĩcokereria kwĩ wa cũgũni kanya kohoro athikĩrĩrio mũno nĩ The Don Mũkuru kwa Njaga makĩheana nyũmba cia affordable houses na The Don ũnũmĩrĩre ũhoro wa nyũmba ciĩ kũrĩa Naikuru cia affordable housing koratuĩka nĩ njega mũno nĩ tũrarengwo tondũ nĩ ithuĩ tũrakĩrengwo mbeca igagĩakwo hau nĩ hega no atĩ nyũmba icio nyingĩ ta Naikuru irenderio Sudanese na Cumarĩ rĩu tũrorere kũhingũra ti ũhoro ta nĩa maraheo nyũmba icio gũtigĩrĩrwo atĩ iraheo arĩa twerirwo na twerirwo ithuĩ a Wakĩrumba na arĩa me maobici mũrarengwo mbeca ici cia nyũmba ikorwo ikĩheo andũ aitũ koguo ikorwo ikĩenderio andũ acio aitũ ũrũmĩrĩre mũno The Don nĩ ngutĩirie Governor Susan Kĩhĩkana nĩ mũtumia mwega mũno nĩ ararũmĩrĩra ũhoro ũcio na rũcinĩ ndahutĩria mheshimiwa Moses Kuria nake anjĩrire nĩ egũthiĩ kũu nĩgetha Sunday athiĩ athome kũrĩa kwa Mary Lincoln kũrĩa Ruiru. No mbere ĩyo tũrorerwo tũrũmĩrĩrwo ona nyũmba ici ciakĩhingũrwo president ndangĩgĩikaragia hau atĩ nyũmba nũ ũrakĩgũra na nũ ũraingĩra kwĩna cartel ya kwenderia arĩa matarĩ o mabatiĩ gũkorwo makĩheo priority ya nyũmba icio na tũraheirwo example na kũrĩa Nakuru Bondeni nyũmba cia affordable ikĩenderio Sudanese. We nĩ ũkũgũra nyũmba wacũgũni kana no kanya kohoro? Nũ ũrendia? Ĩ thirikari affordable houses tũkĩrengagwo ta rĩu ona nĩwe ndũrengagwo. Aya, nĩ mũrengagwo? Ithuĩ nĩ tũrengagwo nyũmba mbeca cia nyũmba nĩgetha rĩu tawe ũkorwo na nyũmba. Akorwo nĩ nĩkĩo ũraigua ngĩrehe thĩna itige kwenderio Sudanese na Cumarĩ. Twĩ gũkũ. Ĩ akorwo nĩ Don wĩ sector ĩyo rĩ. Icio riganĩrwo. The Don. Don sa akorwo nĩ Don rũgamire nyamũ icio rĩ. Etagwo hinga. Etagwo hinga. Mathaa hinga. Mathaa hinga arĩkia gũtwanĩka rĩu nĩahoera thirikari-inĩ. Akĩrĩ mbere. Ti mathaa hinga. Ũcio nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire nyũmba icio. Nĩwe tũrahoya. Ciahingũrwo nĩ irarutĩrwo wĩra mwega mũno. Aitumbĩ nĩ maramĩcitangatha wega mũno. Na ithuĩ tũgekwo wega mũno tũkarengwo mbeca nyingĩ. No itigĩrĩrwo cienderio arĩa mabatiĩ kwenderio nyũmba icio o ũguo tu. Na nĩguo. Tondũ ciakenderio arĩa angĩ kana nĩ kũhũthĩrwo proxy kana nũ kũhũthĩka nĩgetha cigũrwo. Andũ acio ta hau gĩcagi kĩa Bondeni marare wanakatakatiwa mboga na ule mama mboga ule anafaa kukaa kwa hiyo nyumba. Koguo no gũkĩhoya makĩrore tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Nĩ magĩtũrorere. Rĩu atĩ ngaro ũyũ mũgũkinyanĩtie mũnake? Makĩroraga rĩ. Ngaro ya Junior rĩ. Nĩ okĩrĩirwo mũno. Nĩkĩ? Onake mũtireire toro mũkĩhoya. Ngaro ya menye tata wao na kũrĩa ndahikĩte rĩ. Kana karĩa ndagire kũu ngĩgatiga rĩ gacokire gakĩhikania. Kahika nĩ gaciarire onako. Cũcũ wa kana kau rĩ nĩ cousin ya Ngaruiya. Koguo nĩ anyu. Nĩ witũ Ngaruiya akĩnjĩtaga tata. Koguo mũtionete toro. Mũtionete toro nĩ kana kau gaitũ. Ngai. No twatuĩria mũno rĩ nĩkĩ kĩruna na Ngaruiya rĩ. Akarumwo tunga nyĩmbo ciaku arĩ we. Haya. Ciĩ ciaku. Tiga kũina ciatigaire. Ngarigwo nĩkĩ maroria kĩrĩa Ngaruiya. No atumia onene nĩ arumani mũno. Niĩ ndarĩ atĩrĩrĩ Ngaruiya nĩkĩ ũkoragwo wĩkĩte. Ndamũhũrĩra. Ndamũra ĩka my son. Nĩkĩ kĩũru. Tata nĩ ng'aragu. Atĩ ndingĩruta wĩra ndĩ ndatheri ndĩ mũhũtu tata. Ndatuĩria ndamũria atĩrĩrĩ kũrĩa kwa Wantamu rĩ kotararĩhagwo nĩ wa mũnyoro. Ndaigua ona ndekũnjĩra ndikamũkũme. Ndaigua akĩra andũ me hau athuri marĩ hau kũrĩa mbia rĩ ithuĩ tũthiaga na mbeca kũu. Haiya nĩ gũtũragwo. Kũu ũtarĩ mbia ndũngĩingĩra. Koguo nake arathiĩ akũgĩra. Athiĩ kũgĩra rĩ arakora gũtirĩ mbeca. Ũndũ ũrĩa angĩrekirwo mũnene nĩ our pastor Dorcas amũreturia marungu hoere. Arona kũu nĩ egũthira. Aikarangĩte ĩno thimũ. Wĩkũ? Kuja. Ũcio Ngaruiya witũ. Kuja. Kimbia. Sasa kuja. Ngaruiya witũ. No amũhũrĩra. Nĩ mũthuri Mũthuri ũtaramenyeka no wĩ hau ũguo gũtiramenyeka no wega tondũ twatuĩria rĩ nĩ kũrariganwo mũmũhũrĩri thimũ. Ndĩramũrĩra amwĩra atĩa? Sasa we ngaloya kuja ũcio ngari witũ kufu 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 athiĩ rĩ atĩ akoragwo gũkũ tiwe ũrehe mbeca gũkũ nĩ ũneo Ngai cici citũ tũrakonywo nĩ tamaka nĩguo ndĩrerigirwo ngaruia hana atĩa kai ngaruia ma mũtingĩia nake nĩguo ndĩronire. Arĩu arathiĩ aramera ũrĩa kũrĩa kũraikaraga kũratuĩka nĩwe spy. Aya andũ nĩguo kĩrĩa maraiga atumia itũra atumia ake nothe gũkũ rĩ atĩ rĩrĩa gũkũ rĩ ĩkoraga nginya kũrĩa thurarĩ cianĩkagwo ti kũina arainaga nĩ kũhingũra akona o kĩoro gĩkoragwo hau methoka athiaga harĩa karũngoka akomaga haha ũru na haha warũgũrwoka athiaga servant quarter nĩ wanyita matiang'ioka rĩ arũgamaga harĩa wĩra wa ngori ũrarĩ ũcio. DJ Sony Sony oka rĩ Sony no yakĩrĩ o thukuru arabundithio nĩ DJ kũu. Sony oka nĩ tondũ wa mĩikarĩre mĩega ya Nairobi rĩ nĩ monagwo mũno na mam kũrĩa akĩmwĩra mũtumia ikaraga ũũ nĩ wanyita. Rĩu wĩra wake ũrarĩ kũu atĩ kũhungura kũhungura ngaro yongĩmũria kũrĩa ng'ombe cikamagĩrwo ndoĩ egũthiĩ ahingĩte maitho haiya kũrĩa ĩni kawĩra wake ũrarĩ ũrĩkũ akĩrĩ gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo gũspy nĩ gũspy nĩguo kũratuĩka nĩguo kũratuĩka rĩu ekũu nĩguo ahũrĩirwo thimũ ekũu akĩhũrĩrwo thimũ sasa ona agĩthiĩ tũtinamenya tũramakire ũguo kũmuona kũu ta njĩra ma oĩ na arahũrĩirwo thimũ ai ndeto no itirigaga tia kũigua ũguo arerwo atĩa sasa ũrĩa arakoria aramwĩra atĩrĩrĩ wahotanĩrwo mbara nĩkĩ nĩ tha ingĩra ingĩra nĩhotanĩirwo mbara no kaiguĩrwo tha nĩ baba we atũraga kũu ĩni na aramwĩra we ndũkamake gũtirĩ mũguĩ tigana na gĩthaiga to gũtirĩ mũguĩ ũngĩgũkinyĩra. Nĩ wanyita ndanyita acũthĩrĩria rĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ũrĩa nyox acũthĩrĩria rĩ ai ũyũ ti anga nĩwe anga tiwe rĩu kũndũ gũkũ anga ti kũũru ti kũũru aragĩikara kuo kai rĩu kaĩ nĩ agĩthiĩte ĩ kũrĩa rĩ o tũretha o mũini ũngĩ gĩbiti ĩĩ gũtirĩ mũndũ wĩkuo mũini ũtekũhungura mũno mũciĩ ũcio nĩ marageretie mũini twĩtaga Beni Gĩthae araiga mareta Ruthu wa mamu bona ĩhĩ ũyũ ũka gũtinda akĩrĩra arika ritũ arĩa anine bĩa akarĩra matirĩ na ini matirĩ na ini Ngai matigĩtwo ũguo haiya ĩni nĩ nĩ kũrariganwo kũinithia praise and worship kũu ndĩrakĩrigwo nĩ hiũke kuo kana nĩ njĩke atĩa wĩnage no nĩigua arĩa araiga kũu nĩ ng'aragu theri araigua ndĩna twana ndĩrarera akĩrumba rĩu nĩ njĩke atĩa thiĩ ngararĩre haiya Ngai ndikũhete ingĩ nĩ ndĩrakwĩria ndĩ mũnabii ũrangararia niĩ ngorwo ndĩ mũnabii gĩtambaya nĩkĩonakaga nĩgeria tũkĩra tũmaũndũ ndĩrakwĩrire kwĩ mũthuri ũraigire ndekwenda 1 million nĩ ũranjĩrire he mũtumia nyingĩ ũraregire haiya iria cia mũmbunge wanyu nĩ iria cia kũrũria ai nĩ araregirwo nake haiya aroria kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza araiga na tondu munene araigite icio cikũheo need person rĩ nguona iheo need person ona niĩ Kaiga munene araire thikĩire tũkũmageria gatũkũme hau ndũkũrega mirioni rĩu ona ndaigua kũndũ kũrĩa haiba ĩrĩa atwarire 1.5 ya mũtumia ũrakĩrĩa wĩna wĩna mũndũ ũtarathikĩtwo nĩ ikĩrute wĩra ũcio nĩ irute wĩra ũcio o nĩkuo twarire rĩu nĩkuo itwarirwo no no ndĩramũkinyĩra to kwĩ mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ dada Sara ararora atĩ 1 million na Sampaku eyes ararora ũguo mũnene ndũne maracoka nyingĩ arauga angĩkorwo nĩ mũthuri wĩho angĩamwĩra God bless you my brother, you are wonderful nĩ tha tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũira wa cogoni to gũtũheaga to kanya kohoro nguo kũhũra aya nĩ ihũragwo ici ciaku kai mwanangaga maĩ ata na thabuni wa kĩrumba cikĩagĩrĩra after wiki igĩrĩ aca hũraga nguo nĩ gwethera supermarket ĩrĩa ũgũraga indo ciaku akorwo nĩ ũrenda nĩ tũgaikaranagia nawe tondũ kwĩragwo cleanliness is secondly to godliness ũguo niĩ ndĩ hakuhĩ na ngoma aca ndirĩ tiguo ndĩraiga no ndĩraiga atĩrĩrĩ gũthera gũthera ĩĩ gũthera nĩ gatũrũme wa kĩrumba ona ũngĩtinda ũgĩthera haha wĩthambie gatũrũme nĩwaguo nĩ ũkũhe mũtheru gũthera nĩ gatũrũme justify gĩko ũmenye mũthikabu waku nĩ ekinyĩte nĩ mũkinyu nĩ mũkinyu haya kwa mũthioka tene atĩa haya tamwĩra ma ndingĩhutia mageca acokwo nĩ thayũ mageca nĩ make nĩ twamũtigĩire nĩ ciakwa nĩ kanya akoretwo akĩigua wega koguo ndauga ndĩmwethere ka Lucozade nĩ tũkũmũcetera gĩtĩ gĩake hau athuũke athuũke oke aikarĩre hau nĩgetha nake atore kana nĩ ũkwenda kũhutia mageca no ndĩmahutie na mũndũ wĩna ciũria ingĩ igĩrĩ ithatũ ũguo ũhoro wa kĩhiko no ndĩmahutie ũhoro wa kĩhiko nĩ ũĩ nĩ thomeire ũhoro wa kĩhiko hara mũndũ wĩna kĩũria haya tamba ũmenye supermarket ya jamaa nĩ tũgathiĩ mweri 30 mweri 30 Friday ĩno tũrathiĩ Kawangware harĩa BP Spencer mweri 30 na Ikuru nĩkuo tũrĩ nĩ ũranyitaga andũ ũranyita thogoni ndeto iria ibatiĩ gũgũkenia itiragũkenia nĩ irangenia atĩ Friday ĩno twĩ Kawangware tũkĩruga ngima na mũtu wa Spencer harĩa BP harĩa BP twarĩkia ũguo rĩ ũrĩa ngima ĩrĩkũ ngima ũngĩ ndĩrarĩhagĩrwo na haha ũrarema ũrarũra nĩ ũrarũra ndĩiga rĩu kaba kũrĩa Spencer nĩ tũrakonyoraga ndebe ta ithatũ ũguo tũgakorwo kũndũ kũu na Friday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 30 tũthiĩ tũhingũre Jamaa Supermarket gũtirĩ kĩndũ ũtaragũra Jamaa Supermarket it's a one stop shop kuma groceries nguo households bakery maĩ ATM nĩ ATM nĩ kuga atĩa ATM nĩ ya bengi haya menayo maguta name it na ũngĩenda kũgũra ta TV na ĩna goro na ũrĩa gũgĩikaire ũkarĩha kahora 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 wanaitikia aciakĩrĩaga lipa mdogo mdogo Nakuru wende kũmenya maingĩ megiĩ Jamaa Supermarket hũra 0742 115 839 nĩ wageithio nĩ Mbote Mbote Njogu ona nyuma ngũhe ciake nĩ mwanake ũtũmakĩtie mũno thutha ũyũ anene ti ũrauga me China rĩu nĩkĩo ũhoro wĩ haha nĩkĩo Ngai ambaga gũgũtwarithia ũguo tondũ nago ũngĩkinya hau nĩ ũgũtwĩthũnũrĩra mũno Mbote ndĩraigua araroka wĩra thinacara ĩtarĩ ĩrakinya thinacara na tiahate na ngari ya mũnene ĩni ĩrakoma na kũrĩa kwa Ndeia aca aikara kĩraikara kwa mũnene o nĩkuo ararara ĩni o nĩgetha ume na ngari ĩno no nĩ magĩthire nginya na maidi rĩu Mbote nĩwe ũtigĩirwo maũndũ marĩkũ mau to hau mũrona nĩ ndangĩmoni ma mothe Mbote nĩ watwara ciana cukuru haya ai to mũrona haya aregangara kũu haya ũkauga anko nipeleke choo akaima na kuja sahi Ngai to icio mũrona cia wĩra no ũtigĩirwo ciana no ũtigĩirwo nginya mũciĩ nĩwe ũkĩhokirwo maũndũ mothe nĩ ehokirwo biũ nĩ ehokirwo biũ nĩ atindĩkire kũu biũ nĩ atindĩkire biũ no twarora tũkarigwo atĩrĩrĩ Mbote kĩa wa Mbote rĩ gĩakinyire haha atĩa twacũthia nĩ gĩthomo ndanyitaga ona kĩ Mbote nĩ kĩhiũ ngĩkwahũthĩrĩte nĩgetha ingĩre kũu twaikaranga rĩ Tũraigua atĩ nĩwe wĩraga atĩ mũnene maũndũ ma kambuni ĩrĩkũ Ĩno. Ma kambuni ĩno. Haya ĩ. Atĩ nĩ kwendirio gĩtĩ na twaheo tipu agetio. Ngai. Ta makamba ndakiraga. No amenya nĩ arahikanĩtie no nĩ matiganĩte maracoka maracokana na Wanjirũ. Nĩ maikanangagia igũrũ ũguo. Rĩu nĩ Cirũ kũrũra kana nĩ Mbote kũrũra? Morũrage rĩ. Na mũno tondũ akinaga kĩrĩa arĩ o kĩro mĩgithi rĩ. Nĩ ũyũ onekaga o Tuesday. Ũmũthĩ rĩu ekuo wega biũ to weekend ng'ima ndakĩonekete. Mũnene tondũ e China rĩ. Mũthikabu nĩakinya. Nĩakinya. Rĩu mũnene e China arabu. Mũnene tondũ e China rĩ, Mbote nĩwe gũkũ. Na ndaigua maikarĩire kũmaikarĩra. Ngai. Rĩu ona ũrĩa ũrĩa gũikara rĩ, nĩ ũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Nĩ araheirwo wĩra kũu. Haya ĩ. Nĩ araheirwo wĩra kũu. Haya. Nĩ wona? Anga gũcoka ti kũũru. Gũcoka nĩ kwega. To wakĩrora kũu rĩ, ĩtokuo. Mũno nĩ agĩtũraga. Wacũthia kũngĩota kwĩrio ũkona na nĩ ma. Kũrĩkũ? Uweso. Na rĩrĩa kuga niko na uweso mbili. Yarehire thĩna kuma hau. Wa mũndũ nĩ ũmwe. Rĩu tiga ũguo. Ena rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Thutha wa mũndũ ariganĩrwo rĩ, ena rũngĩ arokire araina. Maraina nao. Twaguũria maratathi-inĩ rĩ, tũkona. Ũyũ ti mwandĩko wa mũhonokania. Ũyũ nĩ mwandĩko wake. Twaguũria rĩ, gũtirĩ mũguĩ na rũrũ rĩ, nĩ ta rwarĩa noguo to handũ nĩ maraiga ĩni. Aha, tũkona nĩ ta mwandĩko ũmwe. Ũhoro ndũkĩrĩ hau. Rwĩmbo rũracutagwo ira. Niĩ ngĩmonaga ũũ akĩrumba. Macuti ngĩmonaga ũũ. Na inyuĩ no inyuĩ mũkũhoyagĩra mũnyoro. Ĩni. Arabu? Nĩ ũkahoya ũgacoka ũkahingũria ritho ũgacũthĩra kwathiĩ na mbere. Wacũthia ona atĩa? Ndamona. Mũtumia atherete. Ngai. Atherete gũthera. Akĩroka hau ũguo. Mbere ya ngari ndungu ndungu. Haya. Haya. Ngai. Ngari ndungu piũ. Haya. Nĩho tũretĩkirie. Nĩ ma njogu. Mũthira wa njogu wa kĩoro ti wa mũndũ. Na ndũngĩcindana nayo to nĩ ũkũhũma ũtarĩkĩtie. Rĩu nĩ tũrakĩmuonire akĩina ena karwĩmbo kega. Nibs Technical College.